Ihinda-inĩ rĩa ciumia ithatũ ciũkĩte, arutwo a kĩrathi gĩa form 4 megũkorwo magĩka kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa gĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ na igeranio cia mathomo ma chemistry na gĩthũngũ. Meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru na ũgitĩri ũkagacĩrithio thĩinĩ wa ceceni 10,651 cia igeranio, o ũndũ ũmwe na containers 567 iria irahũthĩka kũiga igeranio thĩinĩ wa sub-county-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Ministry ya Gĩthomo ĩkoretwo ĩkĩrutithania wĩra na kanjũ ya igeranio gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno mamwe ma mogarũrũku marĩa makinyanĩirio mwaka ũyũ ma njĩra ya kũhĩtana na ciĩko cia ũici wa igeranio arĩ gũtigithũkanio kwa mathaa ma kũgĩra igeranio cia rũciinĩ na hwaĩ-inĩ kuma container-inĩ. Akiaria hĩndĩ ya gũtiriha igeranio cia KCPE kiumia kĩhĩtũku, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya igeranio David Jegere nĩ atarĩirie atĩ gũtirĩ na mwanya o wothe wa ciĩko cia ũici wa igeranio ona kana igeria rĩa gũtumũra maratathi ma igeranio mbere ya ihinda. We want to assure our candidates that there is nobody who has access to any of those papers. We know schools or teachers who will be disadvantaged in picking both papers. We can give you a word that we have dealt with that particular challenge that we thought may arise out of picking the examination twice. Arũgamĩrĩri othe a ceceni cia igeranio nĩ matanyĩtwo kũheana ithabu rĩa maabitha arĩa mararũgamĩrĩra igeranio ceceni-inĩ cia igeranio, oho makĩũrio gũtigĩrĩra arutwo othe arĩ hamwe na thukuru-inĩ cia gũkomwo nĩ marĩthũrimagwo o mũthenya mbere ya kwambĩrĩria igeranio. So this time our systems are very efficient. 72% of our candidates are in day school. The other thing we are urging our teachers and our parents, we are asking them that don't allow our children go to school with mobile phones, because it is an offense and it may disadvantage them as they do their examinations. In our boarding schools, we shall make sure that we do adequate fixing, checking to ensure that telephones are not found in our school compound. Igeranio ici ciũkĩte rĩrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo ĩrarekereirie riboti ĩkonio thuthuria wa kana kwarĩ na ciĩko cia ũici wa kĩgeranio kĩa mwaka mũhĩtũku, kũrĩa kamĩtĩ ĩno yahithũririe kwarĩ na ciĩko itanyihĩirie 60 cia ũici wa igeranio arĩ hamwe na ũhũthĩri wa nenda ta Signal na Telegraph. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.